Mũcemanio wa arĩmi ũrĩa ũratanyĩtwo gũtabanio nĩ arĩmi a gĩthĩi gĩa Gathiruini nĩguo mathure atongoria erũ nĩ ũthararĩte rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Arĩmi makĩria ma magana merĩ mareyumĩrĩtie magĩtanya gũthura atongoria a gĩthĩi kĩao, no thutha wa gũthikĩrĩria watho ũrĩa wagĩrĩirwo kũhingio nĩ arĩa marenda gũtongoria society ĩno, arĩmi aingĩ makaregana na watho ũyũ. Tũgũgĩũkĩte gũcagũrana no rĩu tondũ nĩ gwakĩrema na tũreteire na hinya mũno nĩkĩo twakiuga rĩu gũkũ tũtigũcagũrana tondũ andũ acio mekate tiga tũreherwo mũndũ mwega na kahũa gaitũ karindwo nĩ thirikari. Tutapanga elections usiku nyingine, si ndio? Watu ambao wana qualify waweze ku-apply. Sawa sawa. Ona gũtuĩka arĩmi aya nĩ mahĩmbĩirie mogarũrũku marĩa mandĩkithĩtio nĩ Minister Peter Munya maugĩte ũrĩmi wa kahũa werekeire kũhuka angĩkorwo matikũheo mweke wa gũthura atongoria arĩa o mangĩyendera na arĩa mangĩhingia matanya mao. Inikwera iria ciothe ithometwo Komothai gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩ yakua ĩrĩ yarutwo ripoti. Andũ maiyaga indo citũ makainũka, mũndũ arĩ indo citũ akainũka. Rĩu tũkenda kuga atĩ arĩmi a Gathiruini thirikari nĩ yeka wega nĩ tondũ gĩthurano kĩu ũguo kĩarũgama. Rĩu tũbangĩrwo mũbango mwega tũthurane gĩthurano kĩna waraganu tondũ ici nĩ indo citũ. Kahinda-inĩ o kau arĩmi aya maugĩte marenda kwĩyahũrania na society nene ya Komothai na ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ ithĩi 12 makiuga matirĩ mona umithio wa ngwatanĩro ĩno tondũ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 kĩa mbeca iria matinagio gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo na njĩra ya ũitangi. Nĩ tũrenda kĩndũ gwĩtagwo ithĩi citigane data Komothai. Ongo thirikari nĩ kwenda kahũa kariũke tondũ nĩ gũkua gegũkua, mwaga thirikari yaga kuoya hatua kahũa nĩ gũraga tũkũraga. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩa twaigire wabici ĩrĩa kĩhingo na ĩkĩrwo nginya twambe twĩke atĩ gĩikare nja na gĩthĩi gĩthurane na cooperative agĩtĩkĩra gũcaina atĩ o gĩthĩi kĩhingũre akaunti yakĩo rĩ, no kuo mathiĩte makaruta maratathi macio. Ona rĩu tiga mohĩga, ithuĩ twohĩga twathiĩ gwĩtia rekondi ya andũ acio rĩ, mena kahũa marehete haha? Githĩ rekondi yao ya kahũa ndĩamarega na nĩyo cooperative ĩkũrũgamĩtie. Kaĩ tũrĩ akĩĩgu ithuĩ tũrĩ akũrima tukaneanaga indo citũ tukanengere mũndũ magathiĩ makarĩagĩra wabici ĩrĩa ikarĩte thĩ na ithuĩ tũgathiginagĩra na gũkũ mũgũnda tũkiuragĩrwo. Rĩu kumanagia na haha thirikari ĩkuo njĩra o yothe ngũtũmĩra githĩ mũtiakĩhe hinya nyoniai na moko. Na kuona arĩmi aya matinathurana, wathani wa matũra nĩguo ũkũrangĩra gĩthĩi gĩkĩ nginyagia rĩrĩa gĩthurano gĩgatabanio. Mali ya wakulima ni raia wa Kenya, kwa hivyo itasimamiwa na serikali hiyo tu na hakuna kitu taibiwa na ndipo tuko hapa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gathiruini Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.